Yes, Kamau. Tuthie ngatheti-inĩ ya The Standard tuthie The Standard na Rose Waithaka kuma Ndonyo Chege Gatanga githika rucine. Rose Waithaka kuma Ndonyo Chege Gatanga, good morning. Nduma na muthuri ugwitwo Karanja wa Ndung'u wa Knox Garden na njira ngugeithia ni arerorera magatheti maya tukimamuramura ta uria mandikitwo ta uria ndeto ciandikitwo ni ngatheti. Taru ngatheti ya The Standard yauga thirikari ino Njoroge ni repressive, thirikari ya kunyarira andu, kunyarira na kunyamaria na kuratika atiriri urumwe wa mabũrũri ni urekereirie riboti ya kuga ati thirikari ino ri nikote kuhũthĩra hinya mukiruku na nginya kuraga kunyita migwate na andu kuhithwo ina njira ya kuhitha riri kana kugiririria andu kwiyaria, space ya andu kwiyaria. Maringithania na hindi ya thirikari ya Moi wa Kibaki twega ngarago ria tukwenda tutianyitagwo migwate. Hai hindi ya Uhuru andu ni manegenaga na matianyitagwo no ni kwanyitagwo no ti muno. Yona Uhuru wa Kenyatta president yakirikana ni arumagwo ni acokagirio kuratika hindi ya Uhuru ri andu no marumagwo no arumagwo na kuria ndona makuire no ti na gikiro kiria gikuo ati ruo wete flag of outright abuse. Kinya hau ndukero ni urahura thirikari tondu ninge haho kwiro ni rwamirumia tondu ni wathomo ria ngatheti yandikitwo na ngatheti rauga thirikari ino ikuo ni ya kunyarira andu nona ino ni yandikitwo nyarira andu niguo ngatheti yandika na niguo twacitho kwiro ndi Kenya ndatiga tene ndarakaraga no rudira karaga rugero de anti government on twoga repressive regime area ngena tugithoma ri haria twakora ninge ka kiria ri ukerwo ni uratetera turacithoma toria ciandikitwo kana tiguo ni ndatigire gwitetagira na tutire kwa Njonguria kana kwa Njongomeri ciothe ni njui. I will never defend myself todriri Kenyans uria tubitwo na ndronire kaundu twinako ta a Kenya njira itu mundu angirega gwika uria urenda ungirega gwika uria arenda we wi muru ungirega go support kiria arenda we wi muru kana withu riu ngatheti rakiuga atiriri Njoroge to nginya support kiria andu marenda tigo ndakwe ni ukire mundu ukire na matua maku. Haya president araiga atiriri ati ira riu miario nake ningi ni royo na njira ingi by the way na ni miario kuyo na njira ndito tondu regire ati andu aria morite kana manyitwo migwate othe ri ni macoketio gwi family ciao na akaiga ati ni aheanite watho ati kaundu ta gaka kandu kura na kunyitwo migwate gatikoneka ringi ni makoria atiriri kari we wa nona ciuria hena ciuria mukenya areyuria tani ni ciajuka mecire ni kiambere kiajuka atiriri kayatikira maundu maya mari kuo. Number 2 kayo ni amarekaga maundu maya uga ati ni akumera matu tondu gwatukite ti thirikari igitetera last year igire atiri tio iyo ikuria andu acio manyitwo migate mari no ruo cokaiga atiri maracokire kuoneka kuma kunigetha macokere family ciao tondu ni ahena farm instructions ahena kuria ciuria icio ni ibati gucokio kana tiguo. Yes, tabia page na ndore mendete president Ruto mutikandokera ati ni ndamuhura acha ndakwira atiriri Kenya ri ni bururi we na urenda kurorwo na ugi ndungithi page 3 ri na taruko mundu rakwirorera ndanerorera ngatheti ri kwenda ngatheti okire kwirorera mahitia ma Kamau akiandikaga mahitia ma Njoroge akiandikaga mahitia ma Ng'ania akiandikaga acoke athi kuria kungi naku arore kwa Ng'ania aigire atia Ng'ania igire atia nigetha wira wake ri ti menyo ria bururi ohana ni acarie mahitia which is okay nigetha riri gwake kununga gitunguru hwaini acoke athi haria kambe akiri andu Njoroge ri no amwe noyu Kamau ri no amwe no Kamau ri kuri ho Njoroge ngitega mbaga ni gukunyuo ndiko nditaga tinage tetera page 3 ri riu nona ni twiga thirikari ni njuru thitigo gatheti yandikite Attorney General no akoragwo eki niwe munene wa watho thiini wa thirikari na ritariri etagwo kana uria wiku etagwo Dorcas Oduor araiga atia aroiga atiriri ogwo morauga ati Kenya ni kurutiguo rekodi itu ya maundu ma umundu ri gutea umundu ri iguru muno. Kenya ni tutite umundu Kenya tutire ogwo gatheti ya The Standard ego repressive thirikari ti nyamu thirikari ya Kenya ni tete andu na umundu ucio ni Attorney General woiga mundu uko mukarari ari eterere agatuika Attorney General
nigetha ukagika ati gwakiugo undu ungi Naigua raiga atiriri the government would thirikari no nireka kindu gitagwo inclusive process involving various stakeholders to ensure recommendations that reflect national values and realities guko gutikagwo Kenya ndungikira wathane tari gwaku mucie no nginya uthikiririe andu aria ngiria marauga no rore maundu mothe ni undu wa common good na kuri mutaratara uria atongoria marumagirira hindi iria megutua matua ma wathani. Tuko pamoja tondu nona koratikite ati ithu twina record iria njoru ya human rights niguo gatheti irauga rugama karatathi namba 7 tondu Rigathi wa Gachagua deputy president wa keri ni araumururukire kuma kiama-ini kiria kirathana kia UDA na maitho make riu mari githurano gia 2027 na ndaigua akenya magikararania Gachagua ni akarugama 2027 ni umwe wale marenda gukarugama tareke tuthome gatheti iria yandikite tathoma the second paragraph ni gutaura 1-2 Gachagua has said he's in the race to become the next president should his opposition counterparts deem him the best candidate to unseat the incumbent William Ruto in 2027. Atoginya thoma githungu ta muthungu na koguo ri aria mari gati Gachagua ndakarugama ri marutite ndeto icio ku ndioi tondu raigua mundu akiuga ati who said Gachagua is interested no tathoma ringi na githungu Gachagua has said he is in the race to become the next president should his opposition counterparts deem him the best candidate to unseat the incumbent William Ruto in 2027. Niguo ni ndikuongerera kindu kingi Gachagua ni arenda gite giake kia president undu cio ngejeroge akiumururuka kana akiuma kwa UDA ri ni marwa arandikire marwa macio ri ni araugire kiama kia UDA ni kihingicite ya Kenya ni kiahenirie andu tondu kiama giki Gachagua kiingira kuo ri mari na kioneki gia guthondeka economy ya bururi politics cia bururi na modo social ma bururi ni mokire na Hustler Fund na magiuka no horo uyu wa better bottom up economic transformation agenda ito better riu akoria ciringi 500 ma ongeajia kinamo icio mane yanaga kwa Hustler akoga ni manete honge ithano agriculture urimi micro small and medium enterprise biashara ici nini housing and settlement uhoro wa nyumba health care ugima wa mwiri digital super highway and creative economy na maundu ma kiriu macio nimo maundu maria macagurite makona nimo magiteithia a Kenya mone mawira na mekire mbeca muhuko the sectors are now a center of crime rutha ici gwatukire kundu kwa waganu wikagirwo no uici wa mbeca cia muingi riu no ngicamania na mundu wa thirikari tamuria ciuria cikoni maundu maya etimo Rigathi wa Gachagua arauga meranĩire na matarahingio Njoroge wacemania na mundu wa thirikari ri muri uhoro wa urimi twiha urimi andika tu hau urimi ni agriculture mundu akiandika ni aririkanaga agriculture ungika cemania mundu wa thirikari-ini muri uhoro wa urimi tondu marahurwo na urimi muri uhoro wa micro small and medium enterprise SMEs eskinyeta ndugathiru kumuria ndeto ingi riu ni ndona ciuria muri uhoro wa housing and settlement ndugathiru kumurikana kwao ni kuraura kiu tikiuria kiragia andu muri uhoro wa housing and muri uhoro wa health care sha ikinyite ha na chief wacemani na support wa thirikari no andika health care ucokio muri uhoro wa digital super highway and creative economy digital super highway wa muri icio ni uguo ajeria gukuhe ajeria gukuhe ya ciuria icio ni ukuona kana Rigathi araria ma kana ndararia ma Tia muginya hau na raiga atiriri ndini wa ni andu atandatu kana atano mena Kalonzo Matiang'i Wamalwa na Martha Karua acio no meko decide mari atano no karuga magitikia president no we raiga interested nekirine ne campaign ayagi makaiga niwe wagirire ni akaruga makogwe na fatana giti yes kai kwe muteti utagenda gutuika president andu maraiga ati Gachagua ndai na fatana giti Maiga at who said Gachagua is interested in the political to become the president. Agithurwo ni aya ri. Ithe coalition ni meguthondeka. Aya mangiuga niwe mekwenda ri. Agukirugama. Ataki ni mugiria kweli. Ndikona te mugirie. Tuyamwe. Siasa cia Kenya ikinyete hari ri. Nona tuti turakinya siasa by then siasa ni githurano gigajia kumenyeka wega giguthera wega gwikinya next year mweri we 8 uguo twatiga 1 year to the elections ndio niguo ukajia kujira
ngania no guthurwo ngania tu guthurwo ndatumirwo message ira ni mundu wekuria mtu hapa aterera tu hanini tondu message iyo ni rajakire muno ndatumirwo message iyo na kidogo tu hanini tu Njoroge aranyandikire message iyo no since when kumari kana ginyari since when did a government job become a community gift basket? Ni kumari go kana go kinyari ati waheo wira wa thirikari ni ruriri rwaheo. Let's stop fooling ourselves. Titige kwihenia. It's individuals who get jobs, not entire clans, not villages, not ethnic blocks. Ti ruriri rugunikaga na mundu kuheo wira. Mundu ucio agunaga gwake mucii. Niguo aracokara njira atiriri message ine thina uria twina guo tha ici ri bururi wa Kenya is that we have KANU orphans. Okay. KANU orphans who are mentored by Moi. It is a generation that fears innovation. Nindi matenda gucaria undu kuhinguka kwa meciria tondu ku innovate ni gucaria undu mweru. They avoid enterprise. Matendete uhoro wa afia ukuria na wonjoria and can't build anything unless it's handed to them. Na uchikido magithondeka gikotio maratongoria. Just look at most of our politicians. Taratati ara twinao. They are billionaires. Minimum billionaires. Yet they own no single factory or industry. Dari kiganda ona kikona uchikido athondekaga no ni billionaire. They haven't built any factory. They haven't built any factory. Matiakita factory na imwe. Launched a brand. Ona gutire kindu mari maruguria. Or created anything of long-term value. Uchikido mari mathondeka gitura kiriagirwo ni muingi. Turagio ni KANU orphans. Haya thie page 6. Page 6 ring. Andũ arĩa marathurirwo gũtuĩka commissioners kana arĩa mamũrĩtwo matire maratuĩka nĩ magavetwo kuma mweri 26 nĩ tiga wiki ĩno ĩroka wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩguo makanjia gwĩkwo vetting na ũndũ ũrĩa na ndona Gachagua ndarakenio nĩ list ĩno nĩ ramũrakaria mũno araiga atĩ list ĩno rĩ ti njega arauga atiriri na muno mundu ta Nyachae Simeon ari murio wa Simeon Nyachae aretwa etagwo Charles Nyachae niwe urari hindege chairman wa kamiti ya kuona gatiba ni rarutithio wira kuria tukanyachae niwe urari mbere muno Rigathi Gachagua araragia na Gesa FM akuga atiriri we hear Nyachae was the top pick and that the president was presented with the two names why was he left out? President aragire kuya Nyachae ni kiaroya uyu uretwo Edung Ethekon na Gachagua araragia akiareria andu a mwena uriku kuria kwa Egesa ni githi koguo andu agithi mangirendire kuigua atia mangirendire kuigua Nyachae wao no nikio kiragirie no andu a Supreme Council of Kenyan Muslim aitagatia SUPKEM maraigire atio mena mwihoko na panel ino na makaiga atiriri ati kurari no horo wa andu ni moririo ciuria na irari participatory na irari na kindu gitagwo riri consultation riu ni reke negera mumbuga wakwa wira ndimure atiriri uthi uthurimire andu aya tondu ndakuheire wira umahitukie kana wage kumahitukia wona tiega ri mainukie tucoke o ringi kiharo makoniega ri hitukeria tucoke kiharo tucaria andu angi angoro ni egari tumahe wigiririki na tuma-support tondu one referee by the letters ndagitabe tumenya atiriri kwi referee na ndungithaka no hure mubira ndungihurithia mubira no thake na wirorere koguo kwi andu spectators ni kuri referee na ni kuri athaki referee wira wake ri ni kurora haria hena mahetia agathondeka na gutigira mutaratara wa watho tondu referee agire kurumirira watho kianguria Njoroge kiuria kwe hende gukakorwo na mundu gakenia andu othe gutakire mundu tari kwao na utari kwao we mundu gaheo wira wa chairman wa IBC ithuothe tuge gutire no ucio no ni no anganie gutire atiru gutuike gutire atiru ucio ndari mundu ramuhura andu othe ni ma support ne to support institution ciito cifuate watho ria ciagireire tondu matho mariho maithurano mundu ucio una watho wa githurano ri githe gutire
makinya maria makioyagirwo kana tiguo wa githinji no tutingituika atiriri o undu wothe ri ni kuhura ona IBC etari rarika guthondekwo ri mubunge kawira wa mubunge ari uriku githi matirathie bunge he mundu wa njuri akiuria Gachagua ena maundu meri wa mbere igoti no reverse his impeachment nanyita yo ni kumwitikiria ukarugama no atari arathi nginya Supreme Court bado Dr. Jore no arugame tondu on the process ya kugatiri cira kodero watuo etiguo haya the court can confirm impeachment and he won't vie for the next 10 years how do we hedi agakora na miaka igana Gachagua na miaka 60 tha ici akona 70 ri agihingirwo ungimpicho mundu aikagio ja miaka 10 gurugama koguo angikio ni miaka 10 ri agakona 70 okay nana kwena maundu maingi muno mekwiyumiria between now na githurano kiria giukite gia 2027 tondu igoti ringiuga ni tariu gikorwo cira wake ndugakorwo thiite Supreme Court ri ndangigirwo kurugama ni undu wa undu ucio wadirikania rwimbo rwa DK maundu ni maingi matari maringithie na maringithio na ni ndaruririkana maundu ni maingi matari maringithie na ona maringithio ni maingi andu ni matige gutengera na ri koroma ni ndamba gwakirwo bara na thibitari cigie ndawa Njoroge na ciana ici cione mawira ugicoka kunjira ngathura ng'ania tondu ndu ngathura uria ngwenda 2027 ni Njoroge no Njoroge ndukanjira uria nguthura ni kurenda atiriri ru mukenya haria kinyite arenda atiriri nginya ngwire gwikira ni wako decide gwikira na no wikirite tai iyo ya rangi ucio ndirono e tai irono e a political statement ntone orange hari tu otangenduira ndongenjera uria ngathura uria ngwenda tondu mundu akoika haria kabuthi-ini ona kabuthi-ini na hatiko ciana kabuthi-ini kau ga gwikiria kura uthia weika ugakorwo karamu hau mundu akoika nona ndenda atirika mau ona mugiko kwanyu mucetwa mahatha mutingithi hau inyuari ate mahatha uthiaga uri wika kabuthi-ini na ndionire ciana ngithurana mwarike na ndofa muhold ri tugukorwo na mundu witagwo Joseph Kamau wa Munyoro ni wa kuria Kigumo Munyoro ni ritwa riake ti wa Munyoro wa Munyoro baba no Munyoro baba no Munyoro ritwa riega Munyoro niwe tugukorwo nake ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 na ni wanjira njuri uhoro wa Girigasha uhoro wa SMEs uhoro wa nyumba na kiria na uhoro wa healthcare na digital super highway ndonanyita ciuria icio ri uria andu aria masapotaga thirikari uria utasapotaga ri ndati bata wa kumuria tondu ekugatira undu wikite tondu ni rigathi wa Gachagua urauga maundu maria mabangite na mateketwo na nimo cokera urimi SMEs to biashara tunina nene uhoro wa nyumba na mikarire ugima wa mwiri no horo wa technology na digital riu ngigacamani na muthirikari ta rucio twakona CSR Kenya njui muria riu ciuria icio mundu ura support mwena wa thirikari yule tara support thirikari to ngumuria atia ura tara support thirikari tabe muria araga support niki thina wiha okay sawa acokera karugano ta kauri umenya ni gukochwo sawa tugucokera thithake ni atari kuraya